Rĩu rĩ, wĩ kũrĩa, experience ya kũrĩa thĩinĩ, nĩ njũĩ he mamwe private tũtakwaria, marĩa general ma mũndũ ũrenda gũkĩingĩra, tondũ nĩkĩo gĩũkire. Experience ya kũrĩa rĩ, nĩ gũkorwo atĩ we ndũrĩ na kĩrĩa, ndũrĩ na freedom. For once we no nginya wĩrwo nĩ kũrutwo ũraiya, ũraiguire JJ akiuga no nginya ũrutwo ũraiya, no nginya ũmenye kĩndũ gĩtagwo teamwork, atĩ mũthigari gũtirĩ hĩndĩ akaruta wĩra ika. Aca, nĩkĩona ũkona mũthigari agĩthiĩ ika nĩ mũici. Ngai. Agĩa makorwo marĩa rĩ. Nĩ mũici. Nĩ wawero nĩ mũraigua. Ũcio nĩ mũici. 17 years. 208. Ta njĩra atĩrĩrĩ, no nginya mũkorwo mwĩ teamwork, No nginya mwĩke teamwork, tondũ mũthigari ũigua mũthigari nĩ gũcunga ũrĩa ũngĩ. No nginya angĩkorwo na bunduki, unless akorwo nĩ traffic, ũcio nĩ etĩkĩrĩtio kũruta wĩra e ika. No aya angĩ no nginya mũkorwo mwĩ kĩndũ gĩtagwo teamwork, nĩguo mũhote tondũ no no wena mũcinga, no nginya mũcinga ũcunge mũcinga ũrĩa ũngĩ. Rĩu experience ya kũrĩa, kĩrĩa kĩho nĩ gũkĩraga ũtukũ. Thaa cigana? Rĩu no mwakinya mũrĩkoma kĩndũ, twakoma kĩndũ thaa 5 Cia ũtukũ. Cia ũtukũ, tondũ no nginya mũthambie barracks, no nginya mũcainithie iratũ, kũhũra nguo bathi, then mũgacoka mũgokĩra kĩndũ thaa 6:30. Wĩna toro ihenya, nĩ mũgũteng'era kuma kũrĩa Naivasha, kũrĩa irĩma-inĩ, mũkĩnjia Naivasha town. Yani kũndũ mũrathiĩ, mũrauma ihenya kuma thaa 6, mũgakinya thaa 2 cia kĩroko. Thaa 6 cia ũtukũ. Ĩni. Tu thaa 7, tu thaa 8, tu thaa 9, tu thaa 10, 11, thaa 1, mathaa 12, 10. Rĩu experience Mathaa ta 6. Ĩni, rĩu harĩa o challenges yoka nĩ gũkorwo rĩu harĩa gũtirĩ gũteng'era pupupupu, aca, nĩ mũthiĩ pole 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 pole, watu watatu watatu. Kai. Si mbio ate ile ya kare, hapana. Hapana. Are we together? Are you with us, Muloni? Hii ni mbio, hii ni instruction. You must be teamwork. No. Kahora kahora. Pole pole. Thutha wa gũteng'era kũmunya nyeki, how are you so hardened? Ũkũhande nĩ gũkorwo nĩ gũikanjia riũa-inĩ, kwĩ mbura, kwĩ riũa, nĩ ũkũrĩikarĩra, nĩ ũkũrũgama mathaa maingĩ, ũkarũgama njia angĩ makagwa kwaca andũ mamenyete kũrĩa mũgate kabu kanye. Ũkagwa. Kahũra thĩ, kona kanda ya gwata mũtĩ ũrĩmu, kerwo achara ama nĩ kukufa kufa. Ngai. Na nĩ gũcoka ũkĩre. Rĩu ũkĩra ũragĩkua atĩa na ihinda ti ikinyu rĩa gũkua? Ona mũndũ agĩkua nĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkua. Ngai. Marĩ karĩ kĩnũthia witũ. Kona mũndũ ahurũka rĩ, tigũtinda mũkĩrĩra, ihinda nĩ ikinyu. Ngai. Ngai. Rĩu ũkũngona ũkĩre na ũthiĩ na mbere na wĩra. Atĩ? Ĩ. Ngai. Rĩu nĩwona wonaga thigari cikĩmatch, na nĩkĩo ũkoraga mũthigari hingo ciothe ona ũngĩrathiĩ street, Athiaga. ũrore thigari magũrũ matwaranaga ũndũ ũmwe, tondũ that is teamwork. Nĩ aingĩrire. Rĩu challenges ciakoragwo nĩ gũkorwo haha nĩ gũtuĩrwo, mũratuĩrwo mwĩ raia, nĩ mũrerwo match, ũkambĩrĩria na guoko kwa left, ũngĩ akambĩrĩria na kwa right, mũkahũrana ngundi kũu mateke. No na inyuĩ mũngĩkaingĩria kau kaũndũ, nĩ mũgwĩtĩkia. Gũtindĩkwo. Ah, no nginya It is mũtinde. not a joke, it is a discipline. No nginya it's a Area. discipline. You know mũkĩandĩkwo andũ mauma from different community background. Background. Ũwe umire kwĩ matatũ-inĩ. Mũndũ ũmwe mũrarĩ makanga, Oh, kwĩ mũrebi, kwĩ mũndũ wa street, kwĩ mũhunjia. Mũici.